Rĩrĩa tũcokera maandĩko macio rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno makĩria. Amen. Ukugĩte nĩ thama ithatũ mũgwanja mũhari wa mũgwanja. Yes. Mũgwanja hau mũthikĩrĩria nĩyo ĩtagwo Proverbs 3:7. Hena andũ matinda magĩtwĩra tũgacokera. Nĩ Exodus. Nĩ thimo. Nĩguo. Nĩ thama Exodus 3:7. Yes. Na kiugo kirauga Jehova ekuga atĩrĩ ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamaro ya andũ akwa kũu bũrũri wa Misiri. Nĩnjiguĩte kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa arũgamĩrĩri a ngombo arĩa mamahinyagĩrĩria. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩrakũhinyĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio marakũhinyĩrĩria. Ngai arauga na nĩ ngũrũmbũiya ũhoro wa kũnyamarĩka kwao. Ngai nĩ ararũmbũiya ũhoro wa kũnyamarĩka gwaku. Maandĩko ma Gĩthũngũ marauga and he is concerned. Nĩ ararũmbũiya ũhoro ũcio toguo tiga kũmaka. Nĩ ũndũ ũcio nĩ njikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre. Ta thikĩrĩria wĩigue ciĩranĩro cia Ngai atĩ nĩ njikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre kuma moko-inĩ ma andũ a Misiri. Ririkana andũ a Misiri nĩ andũ arĩa mahinyagĩrĩria ciana cia Isiraeli. Ũguo nĩ kuga atĩ Ngai nĩ aroka na gũteithũre kũrĩ maũndũ marĩa mothe makũhinyagĩrĩria. Ningĩ akũrute bũrũri-inĩ ũcio, na hau nĩho ndĩrenda tũrore hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Akũrute atĩ ningĩ maandĩko marauga atĩ ndĩmũrute bũrũri ũcio ndĩmũtware bũrũri mwega na mwarie. Na ndoka gũkwĩra atĩ Ngai nĩ arakũruta hau ũrĩ na gũtware thĩinĩ wa bũrũri mwega na mwarie. Rĩtwa rĩa Ngai rĩongoci mũno makĩria. Amen. Kuhota gũkorwo harĩ ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hau tio kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Kuhota gũkorwo hau ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tio favor yaku ĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩongoci mũno makĩria. Ona mũndũ gwĩtwo Jusufu tũgĩcũthĩrĩria ũhoro wake kũrĩa arĩ kwao ti kuo kĩrathimo gĩake kĩarĩ. Na nĩkĩo Ngai ekire ũhoro wothe na agĩtũmĩra njĩra ciothe. Na rĩmwe Ngai nĩ atũmagĩra njĩra cia ruo. Rĩmwe Ngai nĩ aturithagia. Na nĩkĩo Ayubu arauga atĩ Ngai wĩkĩranaga nguraro na ũgacoka ũkahonia wega. Ngai niwe ũguraragia mũndũ. Ngai niwe ũgũtwaraga thĩinĩ wa tũmaũndũ tũritũ no okaga agacoka akahonia nguraro icio wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ndiũĩ kana we Ngai nĩ arĩa kũguraria na mokaiga haha na ma Ngai ha nĩ ũndindĩkĩte mũno. No kiugo kĩa Ngai kĩruga o ta ũrĩa Jusufu ndĩrenda gũkwĩra o ta ũrĩa Jusufu Ngai amũrutire kwao agĩthiĩ kũndũ kũngĩ na kũu nĩkuo kĩrathimo gĩake kĩarĩ. O ta ũrĩa Ngai erire mũndũ gwĩtwo Ibrahimu atĩ uma kũu no tigia andũ anyu no thiĩ kũrĩa ngũkuonia. Na thutha wa Ibrahimu gwĩka ũguo Ngai akĩambia kũmwĩrĩra ciĩranĩro akĩmwĩra nĩ ngakũrathima tondũ nĩ Ngai ũrathimanaga. Nĩ ngatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta. Ndiũĩ kana nĩ Dr. Njoroge Ngai nĩwe ũtũmaga ona rĩtwa rĩa mũndũ rĩgĩe igweta. Yes. Fiyo. Ngai nĩwe ũtũmaga rĩtwa rĩa mũndũ rĩgĩe igweta. Na nĩkĩo erire Ibrahimu nĩ ngatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta. Amen. Toguo na the celebrity aya tũkĩiguaga ta awa Njogu wa Njoroge onawe Dr. Njoroge Ngai nĩwe ũtũmĩte ũgĩe igweta. Amen. Yes. Nĩguo Ngai nĩwe ũtũmĩte ũguo. Ningĩ Ngai akĩmwĩrĩra nĩ ngakũrathima nĩ ngarũa na arĩa mararũa nawe na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ hau. Ngai nĩ akoragwo thũ ya thũ arĩa marũaga na Mwathani no mbere ĩyo reke tũthiĩ harĩa ha bũrũri. Ndahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ tiho ũgatheremera harĩa ũrĩ tiho kĩrathimo gĩaku. Ndahoya Ngai no kũruta thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa menyamarĩko. Agũtware thĩinĩ wa bũrũri wa kĩrathimo. Bũrũri mwarie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo harĩa ũrĩ tiho favor yaku ĩrĩ. Angĩkorwo harĩa ũrĩ tiho Ngai endaga ũkorwo. No ũngĩkorwo nĩho Ngai endaga ũkorwo na ũngĩkorwo nĩ horu ndahoya ũtũre ho no na ũmĩrĩrie nginya kĩrathimo gĩaku gĩkinye. No ũngĩkorwo harĩa ũrĩ tiho Ngai arogũthamia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũruta bũrũri-inĩ ũcio agũtware bũrũri mwega na mwarie harĩa favor yaku ĩrĩ harĩa gwĩtĩkĩrĩka gwaku kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ningĩ maandĩko makagũtuma na point ithano nĩ kũrĩ ĩno ya dealing with the enemies kana oppressing your oppressors. Na Ngai ndiũĩ kana nĩwe nĩ atuĩkaga thũ ya arata Ngai. Na nĩkĩo kuona Ngai erire Ibrahimu atĩ nĩ ngakũrathima no rĩ wothe ũgagũkĩrĩra nĩ ngamũkĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na gũtirĩ kĩndũ ndĩtigĩrĩte ta gũkorwo thũ ya mũndũ wendanĩte na Ngai.
ndigenda gukorwo tho yaku Dr. Karanja Njoroge yes ndi Karanja ria nyuma ko ni ndwa digital Ranjos ni turi Karanja thengio ni kundirikania no ndakiri meciria-ini na Ngai ni atwikaga tho ya mundu na nikio mwini ugwitwo Edith arigire gutiri ukuhotana ukurwa na Ngai na nikio kuona Ngai ikire maundu mothe mangĩhotekekana niguo ciana cia Israeli ciumio kombo-ini Ngai ni aruire muno ungikorwo ndi plagues tuguciita tena Gikuyu tondu ni plagues mwangi tuthiaga nigĩũkaga nigĩgũka nikio Ngai atomire plagues thĩinĩ wa bũrũri gũkĩgĩe na kũgagaya thĩinĩ wa bũrũri ũcio tondu ni amuĩte ni atuĩte itua na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai angĩtua itua rĩa gũkũruta ũkombo-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhingĩrĩria ũndũ ũcio Ngai angiuga mũthĩ ni agũkũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩhingĩrĩria kĩrathimo kĩu rĩtwa rĩa Ngai rĩogocĩ mũno makĩria amen toguo hwainĩ wa mũthĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai ni agũtuĩka tho ya thũ ciaku amen God will be an enemy to your enemy yes he will oppress your oppressors ona gũtuĩka tũrerirwo gĩthũngũ no mũthĩ ndĩ mwena ũyũ ngwĩciria hatirĩ na thĩna mũno tũkagoca Mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio